Mĩrurumo ya tũragita matũũra-inĩ ngũrani ma Kiambu rĩu nĩ yarahũrĩte mwĩhoko wa aikari arĩa maratũire na makaya ma bara cia matũũra gũthũka na njĩra nene. Itũũra rĩa Kamunyũ B Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa rĩtaraingĩrĩkaga, aikari makiuga atĩ thĩna ũyũ wa bara gũthũka rĩu nĩ ũkũmauma ciande-inĩ ciao. Twanarĩa mathĩna maingĩ mũno tondũ tũkiumĩria iria no tũriumĩririe rĩrĩa kwaira na mũgongo, arĩa angĩ mena gũkũ kĩanda mangĩrwaria no makuire arwaru ao na, na nduthi, nacio nduthi itirathiĩ, kwoguo nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno. Tondũ barabara ĩno itũ ĩtũrĩte tũgiĩte yanatũra ĩrĩtwo atĩ nĩ gũka gwakwo, tũgatũra twetereire ndĩakagwo. Bara ĩngĩ ĩrĩa waki wayo ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ nĩ ya ndaraca gũthiĩ Ndururumo mwena wa Juja, kũrĩa aikari matũgĩrĩtie waki wayo makiuga atĩ ona thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩu matirahotaga gũkinya nginyagia mena nduthi. Haha haraihũrĩte irima rĩrarahĩte maĩ, nĩ twathikĩrwo rĩu nĩ tũgũcoka gũthiĩ nginya thibitarĩ tũgathondekwo na tũkainũka wega. Tene tũtingĩrathire thibitarĩ. Tuge bara ĩno nĩ ĩkoretwo na thĩna mũno nĩ tondũ haha nĩho hetagwo mũkuru. Hanakorwo andũ magĩthererio nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura, na nĩ njũĩ rĩu kuma ũmũthĩ kũringana na ũrĩa bara ĩno yathondekwo, ũhoro wa thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira. Mwena wake Gavana Kimani Wamatangi augĩte arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra nĩ ũndũ wa bara rĩu methe ũndũ ũngĩ amu mwaka ũyũ wothe araka bara ciothe kuma Ngũriba nginyagia Soko Mjinga. Barabara mlikuwa mnagojea ati ndio mtasema, mtashangaa. Sasa ndio niko kwa barabara saa hizi, nitainyorosha. Tukifika Disemba nyinyi mtakuja kuniambia. Yes, nitachapa hizo barabara kabisa. Hata nikitoka hapa naenda pale Witeithie mahali ya Kware, nitakuja iko barabara nafungua hapa. Athiĩte na mbere na kũũria ambunge arĩa makoretwo marekereirie bara cia matũũra mao matige kũmwĩgwatĩrĩra makĩenda akue mũrigo wothe tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya ndeyũaga wĩra. Juja na Kiambu nzima wenye walikuwa wanasema sema vitu ya barabara wakitembea, na wengine kwanza ni ma MP wamechaguliwa. Kumekuwa na wajumbe wangapi wamechaguliwa kwa hii Juja mpaka siku ya leo? Lakini mimi nimekubali, mimi sio mtu wa kuhepea, wa kutorokea kazi. Vile waliwacha mashule hawajajenga, nimekuja nimewajengea zote 512. Sikutorokea, nilijenga. Hospitali hawakujenga, nimekuja sikutorokea, nimejenga hospitali. Hii mambo ya mataa ya sola nini, kuhakikisha kwamba hata nyinyi mnaweza tembea usiku, hawakuweka, nimeweka na sikutorokea. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.